Rugano rwa Peter Ken Jona kuma itora rya Nyagatogo rwa Thiaka Ngema County ya Murang'a niruo rugucereirie nginya kwenda kumumenya makiria hihi ena wathe uriku nietiketie watheti kwiremwo twarana hamwe naniye thiini wa tafarira. Peter Ken Jogona ni mwanake wa ukũrũ wa thĩ na wathe wake ni wa moko. Githĩ ndũrakĩona moko make mena wathe. Ona ena wathe ũyũ kwao mũciĩ ndĩreyonera na maitho akĩruta mawĩra matiganĩte ona arĩ na wathe. Oyo newe wĩhũragĩra nguo ciake akĩhũthĩra magũrũ na harĩa moko mangĩhota. Ona mawĩra mangĩ no arutaga hamwe na arĩa aciaranĩirwo nao. Ndatigagwo na thutha marĩa mangĩruta no arute. Rĩu me mũgũnda makĩrĩma na aumĩra ekũrũmbũyania na ngũkũ. Arĩkĩrĩria mĩhang'o yake agaikara thĩ na kũrutithia kĩheo gĩake wĩra. Ũyũ nĩ mũcori woma. Ena kĩheo kĩa gũcora. Wathe wake ndũmũcokagia na thutha. Nĩetĩkĩtie na ũguo noguo arathingata arĩa mena wathe ũtiganĩte. Wathe wakwa nĩ moko makoragwo me makuhĩ. Ndaciarirwo ũguo mwaka-inĩ wa 2003. Peter Ken ndaheirwo nĩ Mwathani Hanoro ũguo ahana. Na nĩ tũkĩmũrerete despite the challenges iria tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra. No nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩrio nake Ngai agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na akĩagakorwo arĩ mwana wĩtĩkĩtie mũno. Nĩ tondũ ona kaingĩ nĩwe ũtũheaga hinya na agatũhe mwĩhoko. Rĩrĩa tũhana ta twanyihanyihĩrwo kana twerwo nĩ mwĩhoko. Tondũ merirĩria make makorwo marĩ manene mũno. Ithuĩ tũkĩona tarĩ o haha ũguo thĩ wĩonaga kũndũ kũnene mũno nginya ona ithuĩ agatwĩkĩra hinya. Rĩmwe tũkĩanjia gwĩciria ũguo areciria titakũkĩhotekeka. Wĩonaga kũraihu kũrĩ ũrĩa ithuĩ tũrona. Andũ acio mena disability ingĩmera atĩ metĩkĩre ũguo mahana na matika lose hope maica-inĩ. Maica to education peke yake ĩngĩoba no nĩ yobaga maũndũ maingĩ mũno. No mecirie kĩrĩa mangĩka o tondũ nĩ njũĩ o mũndũ nĩ aciarirwo na talent yake. Gũtirĩ kĩheo ũtarĩ tondũ nĩ njũĩ ona niĩ kĩheo niĩ ngoro na kĩo na wĩ mũndũ wĩna ũhoti ndũrĩ. Tondũ ona maũndũ tũngĩka ona kwĩ maũndũ ũtangĩhota na niĩ nĩ ngwĩka. Koguo wĩtĩkĩre ũguo ũhana. Ndingĩikara nyũmba tondũ waikara nyũmba ona ũcio no ũhuta. Nĩndoga kwĩĩkĩra tũmaũndũ at least ngeiga busy nginya mũthenya ũtuke. Ngakorwo nĩ ndeka kĩndũ at least no achieve something in your life for that little time ĩrĩa wakorwo nayo mũthenya ũcio. Tamenya ũyũ nĩ hĩndĩ ararĩkirie mathomo make ma secondary. Na ĩtĩkia kana ũrege nĩ ũmwe wa arutwo arĩa marahetũkire wega mwena ũyũ. Ĩĩ aranyitire grade ya B minus. Ĩĩ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki tondũ ona tũgĩ celebrate his tũkĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa eka kĩgeranio gĩa KCP wega. Erire my brothers and my sisters atatawe rĩu atĩ tiga toguo rĩu mũra celebrate. Hĩndĩ ĩyo ngĩmũga celebrate mũno na ũndũ ũcio nĩguo ndĩraririkanio nĩ tatawe ĩmwe aranjĩra ũrĩa augĩire o haha. Umithio ũrarĩ mwega tondũ nĩndĩrakĩnyitire grade ya B minus. Itũra-inĩ nĩndĩrakĩte wega tondũ gũkũ ingĩrora andũ arĩa marathire campus itũra rĩitũ ti aingĩ mũno. No niĩ ndĩratuĩkire wa gũthiĩ campus na ona ũngĩnjĩkĩte kũu thukuru. Umithio ũngĩ nĩ atĩ nĩndaheirwo certificate ya drama festival school regional ciarĩ mwaka wa 2014. Na nĩtũmũrerete kuma arĩ kana kanini. Rĩmwe kũrĩ ona challenges tondũ nĩũgũkinya handũ ũkona mwana ũyũ rĩu nĩakinyire ihinda rĩa gũkuruma. Ndangĩkuruma nĩ tondũ ndakĩrĩ na moko ma gũgĩkuruma. No nake Ngai agoka na njĩra ĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ndekũhota gũkuruma tũgekora nĩarũgama na nĩahota gũthiĩ. Twakinya hĩndĩ ya thukuru no ũgũkĩmaka tondũ mwana ũyũ rĩ kĩoro nĩwe ũramũtwara rĩu nĩ thukuru egũthiĩ gwĩka atĩa. No nake Ngai agoka tondũ athiĩ thukuru aka make friends
arä a mekå må teithia akorwo nä gå thiä kä oro akorwo nä gwä ka tå maå ndå tå u tå ngä nginya akahota gå kinyanä ra wa mbere gå tiarä kå hå thå no nä thutha wa kå gä a na andå maratå he hinya na maratå he mwä hoko nginya arutani nä kä o tå hotete gå kinya hatå kinyä te thaa ici ndräigua ngenete må no na mä bango yakwa nä gwä ka kothi ya lu na bado gå thiä na mbere na talent ciakwa ta cia part-time job no ndärenda gwä ka kothi ya lu thiä thukuru njaga nä kä rä a kä ratå ma ndäciria gå thomera watho nä atä andå aingä matikoragwo andå aingä nä mahinyagä rä rio må no matå ra-inä ta rä u å ngä rora andå arä a mena disability arä a monaga ta rä u mbeca ici ciheanagwo nä anini må no ta rä u niä ingä tara niä ndirä ndona ona kä no rä u tå ngä tara acio angä rä andå arä a maracibatara må no ta rä u ä yo ngiri igä rä gå tirä må ndå arä ona na kä no nyende kå matetera nä guo cigä å ka cikä makinyä rä na cimateithie maica-inä mao grade ä yo aranyitire ndarathomagä ra thukuru wa andå mena wathe asha ndaturä two rä akwa wakå må twara thukuru wa wathe nä rä rä tuonire twaikara thiä na baba wao tå kä ona wa mbere nä twendaga eä tä kie atä no ahote ta andå arä a angä matarä na wathe å guo tå kä ona twamå twara thukuru ciä na andå mena wathe rä ahota kå gä a na kä å ndå kä u gä a kuona atä rä rä niä ndingä hota ä tondå ndehetwo gå kå tondå andå a mahana å u no tå kä enda aikaranie na andå arä a mahotaga nä githone hatirä ngå rani å guo aikaranie nao macindane nao meke mawoni yani marute mawoni å ndå å mwe nao nä githa ona akä aä tä kie ona må ndå å cio å ngä rä hatirä na ngå rani nake nä kä o twagire kå må twara thukuru cia andå arä a mena wathe wa mbere meciria make me igå rå må no tondå nä må ndå wä ciragia maå ndå manene å guo no korwo nä ekå gerera challenge ici ingä cia må tå rä re rä meciria make marä marå ngä rä ru ona tona agä thoma hä ndä ä rä a yothe arathomaga no tå kå mwe nkarä we wä rutanä rie må no nä githa å kahota gå kinya hana å guo rä tå racokeria ngai ngatho må thenya wa å må thä tondå arä primary ndatå conorire hä ndä ä a tweciragia hihi ndangä hota ä yå kä må kompea na ciana iria ingä no ndatå conorire primary rä u ningä akinya secondary na kuo kuga akä rutanä ria må no na nä må ndå wä na me å ndå maigå rå må no må no tondå rå nake nä å kå igua nä arerirä ria gå thoma na kä o å guo ithuä mahinda-inä maya nä gå cokeria tå racokeria ngai ngatho tondå tå tireciragia å ngä må kompea na ciana atä mwana å rä a å ngä nä arathiä nä arehå rä ra nguo nä ekå hota kwä yandä kä ra ona nä ngå ririkana akä ingä ra secondary no ndaigua maå ndå å kå igua maå ndå nä megå kå nina hinya tondå må ndå nä egå kå ria rä u tondå nä athiä secondary rä arä andĩkaga atä a na kå u nä kå rektio nake må ndå akoya noti no ngä hoka ngai ngä mwä ra mwarimå nä arä må heaga noti no rä u haha tå kinyä te tå ragoca mwathani å yå ena kä oneki kä nene ma må tå rä ra-inä wake må tå rä ra wakwa ndĩraona nä ndĩrona ngä thiä te handå haraihu må no tondå steps ici tå mä kä te twamä kä re na foundation ĩ rä a nä ngoragwo rä te ĩ koragwo very strong å ndå ä tangä hota nginya kå rå kio koguo nä ndä reä tä kä atä nginya må thenya å mwe nä ngahota kå ingä ra okorwo no state house nä nyendaga gwä ka wakirä nä guo one day one time nä ngakorwo attorney general wa kenya nä guo hau nä ngoo ndä ä tä kä tie kuona å guo ingä enda gå korwo yani nyume nginya gå kå å guo thiä abroad ndä gaikare gå kå ngo njerete na ndeithie nginya andå arä a gå kå itå ra-inä arä a mendaga å teithio etagwo rå ya tondå agaga gå tuä ka rå ya na gå kiuga gakoragwo rä a tondå ona gå kå må ciä nä agå kå ria akä å ria kana wakä mwä ra å ndå agagå cirithia må no hakinya handå å gatigaga nake tondå maå ndå marĩa arakwä ra nä å kuona nä maragå tindeka må no mwana aheanagwo nä ngai na ngai nä we ugaga ekå heana mwana å hana atä a ithuä no wä ra tå heagwo wa kå ruta wa å wa ngai å guo hä ndä ä rä a twaheo ciana ici na tå tiå future ya mwana å yå nä kä na gå tirä må ndå å tarä na bata thä inä wa må tå rä re o rä a må ndå ahana ithe nena magå rå ithe ndarä na magå rå nä kå rä harä a ngai amwathä rä irie å guo kä rä a waheo nä mwathani rä må ndå nä etä kagä re na å gä tungate wega tondå nä wä ra tå hetwo nä mwathani tondå tå tiå kä rä a må ndå å cio agatuä ka å guo o rä a må ndå ahana o harä a rä ä tä kä ra kuoya wä ra å cio rä mwe nä tå iguata tå kå igua thoni tå tigathekererwo no hatirä gå thekererwo o må ndå nä harä kä rä a ngai amå rathimä ire å guo arä a mena ciana ta icio rekei twä tä kä re kå matungata tondå nä ciana njega na nä tå ramenya nä megå thiä kå raihu tondå ngai arä hamwe nao nä ma atä niä nä njä tä kä tie wathe ti kwä remwo nä å ndå wa njå gå na njikä onete ciana iria ingä no nyonete njå gå na na ngona ciä ko iria areka nä cia må ndå wä na kä oneki kä mbere akoragwo arä mwega må no tondå akorwo kå rä mwana må igua na mwathä ki nä njå gå na ndigaga iria haha rä ngä nä rä ingä
kakora rĩngĩ nĩ kuonorania aronorania nĩgetha twambia twarĩ rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ atirĩ ũguo nĩ nyonaga nĩ mũndũ ũtarĩ ũtehoyagia ona hanini na nĩ mwana wendete wĩra rĩrĩ kũrarĩ korona araitĩte mboga na nĩ arendagia nĩ aratwendagĩria na akenderia andũ arĩa angĩ ũguo no njuge nĩ mũndũ mwĩyũmĩrĩria mũno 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 makĩria ndarĩ ũndũ ehoyagia na gũtirĩ ũndũ augaga ndakũhota maũndũ mothe naugaga no ngũhota no ngũhota nĩ njĩtĩkĩtie wathati kwĩremwo tondũ niĩ ona niĩ nĩ ndĩhotete na gũtirĩ kĩndũ itangĩka nginya rĩu ona ũngĩnjĩra njĩke atĩa na nginya hau nginyĩte no ngai na wathe ũrĩa wĩnaguo ndũ gũtirĩ handũ ũandamainĩte atĩ ũkandũgamia kĩrĩa ndĩreka tondũ thiaga ũthingĩthiaga o wega o harĩa o kĩrĩa ndanjia gwĩka gĩkaumĩra wega onokorwo gĩtikumĩra wega ũrĩa ndĩrenda nĩ gĩkumĩra wega ũrĩa andũ acio angĩ makwenda na magũkena ĩĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩrũmwo tondũ mwana ũyũ ũngĩmwĩra ahũre nguo haha nĩ ekũhũra ũngĩmwĩra thiĩ mũgũnda wĩke 1-2-3 nĩ egwĩka ũngĩmwĩra ruga ona irio ciake nĩ erugagĩra ona tũtarĩ ho o njĩra ĩrĩa arĩhũthĩra nĩ ahũthagĩra na rĩu ningĩ ũto hau rĩ ona maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre rĩ nĩ wĩiguaga future yake ĩ igũrũ ũguo ndũngĩmũkompea na mũndũ wĩna wonje tondũ nĩ arona areka ta ũrĩa arĩa angĩ mena hinya kana mena ũgima mwega wa mwĩrĩ mareka ũguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wathe ti kwĩremwo wathe mũndũ no ahote gwĩka ũrĩa wothe ngai angĩmũteithia wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.